Asifiwe tukaithani oguo. His Eminence Archbishop Dr. JJ Gitahi, my spiritual authority, Bishop George na kanitha wothe na tungatĩria arĩa twĩna reverend, pastors, evangelists na team of clergy. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. With all protocol, nginya nĩ ndĩrona kwĩna heshimiwa maitũ wa county andu wa Mũratha ũyũ nĩ witũ wa county othe na andũ arĩa othe mokĩte investor ndamugeithia rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Bishop Mwangi Zakayo na ndoka kũrehera mbirathi cia macakaya kwĩ family ya Loise na Loise nĩ mũrata wakwa na tũkoragwo nake thĩinĩ wa kĩama kĩmwe gĩtagwo Royal gĩkoragwo gĩtongoretio nĩ ciamani witũ ĩtagwo Mr. Kegomo na andũ angĩ tũkoragwo nao ho. Na nĩwe mũndũ ũrĩa kaingĩ ũhũragwo faini nĩ kũnegena na ũngĩona ũmũthĩ akirĩte ũmenye ngoro yake nĩ nguraru. No nĩ ngwenda gũkinyĩra mbirathi ngwĩre Loise hamwe na family nĩ gwĩkaga research ya maandĩko ndakora kwĩ hĩndĩ Mwathani Jesũ endire gũtiga arutwo akĩrũthĩrĩria akĩona ciugo iria angĩmatiga nacio akĩmera ngũmũtigĩra tu thayũ wakwa. Na nĩ ngwenda kũingĩra maandĩko-inĩ mũno nĩgetha nyambe ndaũkwo kiugo thayũ nĩ kuuga atĩa na nda understand nĩ kuuga atĩ nĩ kweheria na kũrehe kĩndũ kĩngĩ. Ndangĩtiga thayũ ateheretie nĩgetha gũke thayũ ambaga kweheria kĩndũ kĩrĩa kiuma ho na agacoka akarehe thayũ nĩgetha ũhorerie ngoro cia andũ arĩa meho. Okorwo baba nĩ ahurũkĩte na akehera no ithenya-inĩ rĩa family baba ti mũthiu tondũ Kristo nĩ atũmĩte thayũ wake nĩgetha ũihũre kwĩ family na thayũ nĩguo ũtũmaga andũ mahorere ngoro. Ndagĩka ĩno no tũracakaya o ndagĩka ĩno no gwĩtũrai na maithori thĩinĩ witũ no twarĩkia kũmenya Ngai atũheire baba mĩaka 77 agatũrera agatũthomithia na tũgakinya harĩa tũrĩ no tũrĩmũrekia ngoro-inĩ citũ ona ithuĩ tũmenye no tũkagera njĩra-inĩ ĩyo na twĩre Ngai atũhe matukũ maingĩ nĩgetha tũgakinyia mĩaka ta ĩyo. Loise wĩyũmĩrĩrie na family yanyu yothe nginya harĩa mami witũ arĩ onake nĩ njũĩ no areyũmĩrĩria nĩgetha tũhote kũhotana ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio. Faith ĩũkaga na gwĩtĩkia atĩ Ngai eho na no ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke. Mweke ũndĩ naguo ndingĩaria makĩria ya ndagĩka ĩmwe because I have my senior, my authority. Ndĩna Archbishop ũrĩa mũnjitĩrĩria wa maguta na gwagĩtio tondũ na nĩgetha oke arehera mbirathi ciake. Kwenda ithuothe tũrũgame as I welcome my spiritual authority ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gitahi tũmũhũre rũhĩ wega. Okay, ingĩaria makĩria ma ndagĩka ĩmwe arĩ ho nĩandutĩte ũhoro wa gũtĩa anene na andũ arĩa me igũrũ wakwa na rĩu ndagĩka ĩno ngwenda nĩgetha oke nĩgetha nake arie ciugo igĩrĩ. Mũhũrĩre rũhĩ wega. Thank you very much, my bishop. God bless you. You may be seated, all of you. Thank you all. Bishop George, I'm so happy to see you again, my brother. I'm so happy. What God has made you. May your God be always praised. Thank you very much. Atugateria all the mehaha. Atugatiri akanitha witu, especially my bishop, the new bishop wa kanitha cha Priesthoods Fellowship, Bishop Mwangi Zakayo, na tugatiri leo the aigi tudrona haha Pastor Mofea, Reverend Sa Garoia, drona tag Priesthood ekechuje kyayo kyagetru mwaja thini wa gĩcunguruma kĩa 99 kĩrĩa gĩ gũkũ. Ũcio nĩ wendo mũnene harĩ we Loise King. Ndacũthĩrĩria maitho rĩngĩ ngona wainjilisti na ngona ministers a level ya Reverend Bull, ngacoka ngona Reverend wa Lawrence, ngenda gũtĩa mũno orege Reverend Rugi Maciaro ma Priesthood Magi, Reverend Sa, the man who moves the mountains, sometimes even when mountains are not moving, he forces them to move. I don't know how to say, tondũ ndĩrona Pastor Mufea harĩa, ngatira maitho haha ngona airĩtu rĩrĩa Ngai maigu itũ eherire, Ngai nĩ aheire airĩtu ana
matakariganira Pastor Milka, Pastor Rollins, Wamumenya, Alea. Andũ acio mokire gwakwa mũthenya wa mbere makinyire rwĩmbo rũtakariganĩra atĩ na no nyende tũhunjie rwĩmbo rwa hanini Milka Pastor Uka tondũ you know how much I love you ona waigua rĩngĩ kĩgwĩta Milka nĩ monene maya nĩ marehagĩra andũ thĩna. You know how much I value you and my girls. Where are the other girls? Please, we do this for Loise Kim. But I have 4 girls. Now these are my girls for real. Loise Kim, munene wao ni umwe wale amari gwakwa maikaire thi twina kianjikarite guoko kwao muthana reke kuorio haria koragiti no ayame lera maseti guciria guku, but you can do it one or 2 pieces what you did for me. That's my offering. Na renda kwa Loise na dina mukora. That word tondu nio ndahothairwo na iritu ya mbere ya committee, mbere ya Sir James Ben Githai, my chairman, my elder kigomo moke mathiriria committee ya kuga mathikonatia. These girls, 4 girls ono muthi no nyende andu amemerekia aria makorwo makendwa tokutengera na ruona twaguthii. You can just take me with my girls and you are free to share. And these guys, you can share. You can have a post, you share that part. I had these girls. Now, even my wife knows them. My children knows them. They never moved out of my doors. Any other time when I'm okay in my mind, the morning is a disease. It's not a joke. Let me tell you, one Loise Kim Amuiro, one Tatara Spondiolekaga. Morning is so painful. I say this truly because I am in it. Mamiana Mwakana Nudu, but I'm still mourning. Tornomo, they did that for the coffees, Bedirayake, did that Shokaria Twari. And then when I'm going to get a call, Bishop Madikoinema, my mommy, the Dagitari, a whole division and the Mionaga. Thank you very much. Never take care of Waweki. Now, Loise Kim, take this part. Had a family, had a candidate or to get a Mamuaku, Namutuketi Wonawaka, George. Take this part, Namonas Areage, because this moved me and this has been moving me. They sang at my home. The most interior and developed area where we hope we will have a governor who will consider doing things later. Or Ata mheshimiwa wangu na dhaya ni mwana na Senator Medho, please mere dikorwa na uru no kuririkana tukuita did thina say tell them I love them, I value them, I'm not vying for any seat. Tondu wiro na hiro ne bishop wakwa twamuamura na mthomregera kanitha ni ngenda kuinuka na ngineana ngofia na nguo ona nyiro muniro ndekirwo to ria harambe rekirwo tondu harambe ya musati eno ireroreire harambe yo ikundu ndio ihacio marokire mushili na ngemaraumire kona ndi ndamona ogo ithuothe andu harambe nginya goalkeeper turikarite handu babado twetereire kofira wa World Cup tuthie no turana kwe harambe oikaraga kumenyaga maisha maya he mundu ungi kugo wikaga oikairio hau tondu harambe orari hau ni ndona mundu no mwe wa harambe stana de wa muvira ona gwa promotion muwe kwe muhuri wa muvira nja ya bururi uthakagira nja na umiro harambe yo no ni ndire ndona anake acio ona ndire ndona ono mwe ithu twetereire kuona nginya goalkeeper aria tuwi ni ndire ndona Omondi ndire ndona Masrui ndire ndona anake acio miaka 19 nginya ngigo commentator muthungu auga ati mwanake ucio wa miaka 19 wa harambe star ati he is giving Morocco brain stress the first time in Kenya. Mwanake wa Kenya giving Morocco na hindo Morocco irari kuhura Spain na hindo ya stress ni anake dio president ya marutire ko no rokura president fio ogo ara kiri acioma adirikane to tutia na rutire nyongura babona na kono wona omonyo dia efamaina you are my senior brother wona ndo acio
turetereire ara tu ithui no tutira rutira ndocoko othe ona mweshimwa Murkomen amoneire hau ona mundu ndaririkanire ndona hau no mundu wetagwo Makathe Ben Makathe ndamumenyete 1998 na ngimona nginya 2000 agithaka World Cup na 98 mena Rivando na Ronaldo magithakira Brazil now no doneire I mean Makathe agithakira South Africa but I saw him here ni dio yokirere no ndungimenya maundu mangi you may be seated here where things are normal as you know you may play the games as you may think but they may be worked out somewhere you will never know. My son was coached by Mandegwa, coach of Harambee Star Youngsters, na Moses. They were not there, I didn't saw them. They were near Ben Makathe. Na ndona na kia kiginyo mwarorio ni oro wahora kwa bakinyaka ukimuvira ni toyo arauga kinya ndoe kasarani ni kone hindi ona na ni muhuri wa muvira striker araikagiria bao moja kumana mwena ureta moroga ati kinyona ni hindi ona onake kasarani. This taught me something that already she again enjoy somebody somewhere may be knowing it better and may do it one day better than I do. By that, Harambee Star has taught me a spirit of being a more humble man, so that when my bishop reappointed me and gave me the position that he has not given me, he appointed me, and I hope no, I'm happy. Bishop, thank you. And the priestly churches and pastors, thank you for referring me again. And I wait for your instructions. And I thank you so much, Bishop. But for now, before I get to I wanted to say the beauty in the love that we have for you, Loise. You know, really. We have thousands and thousands of Kenyans musicians, but you can see how many are here. Now also understand the age of these girls that are here, and my age too. When we were better to need your quantity, that would take your quao, itura quao. When you're not giving your quantity, that's it. And to the Dadamu in that duty cake by the way. Non da venire a duao, we to the one I johe, to get like a hidden Gemomania and Gemini now. Gika do those you give me a Daniel this way. Namurato did Ramona walk with a great friend of mine, Murata family, the family, no. But I came to know almost all of them. But one day, Loise Kigora Visi, a Kigora Visi Wakanida in atena rwegoro na hedio nani nile hedi ritu aliyo ni radio inakuteka ne katasi na mundu aikira mwero mmadwaru methi na atumia kwanza aikira na kiudo na kete ni muini mwero na ngire fo iria de damuru luko kiliku nikyo kakojira akikaria kudirikania andu aciao na mwimuto na kitira ndanagera bebe-ini ciao na maundu maria ndaneka kwao kigweta mothe moru oro na megataranirie hamwe na deigure na details cio the toda James ewire gemenya mundu ni ajwe biu tondu ni amenyire kore gwothe ni ndahujire kwa mia kenda na that is between 96 almost 99 de mwimuto. I didn't know one day this girl will come this great. I want you to see rikare yaku rira wakorire music ini wedoro ukoretwo naguo no gakorwo tuona ni tuohegire riu rimadara kamatira tutuhira. I see my bishop with the small evangelists in the church. Now the grand modo as James Nemuna or Igoro on a kid mina Karauga. No maroli ni kodo na anini mono maraidi mudanyoki. Tondo to erutire tu to kinara game to kagora to ratuika. They go to hera itisi itikanati goderi. The pride that God has not given you, Loise, ukorowe mudaka, we muini mwega, that has made you these girls and other ladies and now men, even my bishop here. Modo wale mwana wako oyo mudhuri ni anyandikite kameme na ona akakorwa no kwa kinya makedo arathi vitali na hende ya barasha ithurano no wandu gamirie wira kenjene ndo ameri omorari agirehe ngwe wambe oroga mehanini
na ndare tie me ni ndare ndikana go shoka ha utondo ndikana go shoka utondo ben sudare okwo no ni twakite ondo tu na muiga ina kuria na ni kameme makiona matikiota kurugama na ojo na madam boss na kautire kudogamia tondo I was too pushing I was the mover, the striker, the ball was on my side. It was different. Only the bishop could come and tell me, I'm sorry, Pastor. You know about she do not marry. I'm one 18 and I'm remove what the Rogame Wira. My investigation, Marvin, and I heard you. Ni kameme ni washoka ndeule mudu witu ni tashoka akirubani ajokili na nikene tarado ngamili tindira menya no murado wako na mwalimu wako but I am happy bishop todo when wada hile kia dedero gehutia kanitha wa mwathi by then you have a journey na nitolera ado haya I need to amarokia handike kinoga. It's my pride. You know, I'm doing this because these are my pride. Mheshimiwa wangu radha aile tu yao. Tondo nemare kinya regi matuguhe tawe. Kana magema hinya tawe. Just look at them and please be remembering the reference of these ladies. The reference they have. Na mweteo wao. Oria manyi hirie na makerekereria ngai yo ya ithenya. Makenje gutwitaga mabishofu. Makenje gutwitaga mapastor tondele na twagimara na ore. Tondu aya ri hatire mundu witu ginya joku akoro Loise acio the gutire mundu witu kiuga ati ne senior hari angi tondu ithu twarana na uguo kuma getha ginya elder ginya kefa andu acio ayothe tuciaranite we ugaciarwo ni uyu we ugaciarwo uyu tureranite haha tutakuite ungi ona haha nie nguitwo ni angi ngaraihia maguru mugongo yao karaihia muno ngarekio akeka kuwa na ni makitukuha muno karekia tutore ni tukendana tugacoka no tukaruma no tugakorana tutoraga oguo omothe turania na Loise ro tutanageria roke turaga matatu iri oguo na tuto tarawa kapuri ne ndamuona ni ndi mwire ka thibitari ne ndamuona na ni oi ni njoi ari murwaru ndathira kumuona na riu no kau ngacio kine ngetuika bara tondu ino kadire rathie gwake na riu ndo cio nitwamenanire riu nitwendana ningi nituonana tutwacokanwo riu tutugika tutuyo uguo tukuanaga tukue utakigoma tukuite kanoga tukamukua petansi tukamukua gatukua tuturaga uguo no rikarereroka nitugutuika good example our big names to make sure that we leave behind a big fellowship at the wake hujukira to hujure muthene bishop ariria gwatanira aini akoro aini adashi ama appreciate yara nyimbo cia wendo na mataro na aini akigosho all the kumenya the foundation they have laid they know all the wana bero wa bururi uyu ona fegia ikwete Mr. Alex ya neoi gecukuru makenene kia aini me moko-ine mao na koguo we are happy and we have been made to each other. I know I'm not going to make Mama Kiraga. Man, they have been ushers. Can you look at the America 24 Mediru? I didn't touch on America. You know, Modota Jordan, to Minana to Nini, to Amashani, Nakanya in Mugodo, when no one go to Amashani. To Amashani Makio. Little when you met around, told you to Nini. Oh, so you need that so no ne wale na kia kilo masani madima kwa tia magai kio mugongo tugithi ugo tugikorana sa James na ke ale kia ko ya guya baba so ne no do agui na kwa cha mute iguru na ke tugitungana na ke tukihujia kundu na koko miru tukawatokana na ilo vito kora na ugo merogena ke no aguito na ke hura kama fira pale kwa kile kundu kunena muno ale pale bora the best teacher no ko na ke getije kwa muno no maundu mathe ino getije kwa view unataka hutira gucoka ninge gukora muhuro wali we mundu mwega akiura gwitu agicoka guko ngai akimuteithia agituika wanyitwo ni andu ega agioka kureni agituika muhunja he is a volleyballer a good volleyballer oyo to mufira to kuhunjia tu but maundu era ni age igithiete riu maundu mau na maki ngai akurathima. I am referring to these people because I've given the chance to talk as friends. At a Loise scheme, riria okire
okire na kaundu kage nake wanyitithania ithuĩ especially ndi Inoro tondaruta wĩra Inoro mĩaka 17 na Kameme mĩaka 5 ũkukoretwo media-inĩ mĩaka 21 no Inoro nĩ twarutire rũndicũ nyingĩ mũno na twatũraga mũgithi igũrũ nake na magerio marĩa makũgwetetwo nĩ Beni Githae no twarĩ oro na moro na ithuĩ tondũ mĩgithi ĩyo yarĩ ya kũrarwo na mũndũ aheagwo rumu yake nĩ Inoro mũndũ mũini wothe rĩu mũndũ aneo Shabina twarĩga handũ hamwe ithuothe nĩ mwandu nĩ mageragia kũrora Loise atonya ngugirĩku no rĩu rumu yake karoro nawe ũkona maitho marĩa mamĩrorete nĩ ta ma Ngai nĩ ta marona tondũ ũkona rĩu onawe ũkaga kũrora maitho macio na akĩrĩ mũirĩtu mwega Efa Maina niwe watũtwarire Bamiri aini aingĩ andũ arĩa me Bamiri tũtwarire Efa Maina no wa mbere number 2 nĩ Loise Kim tũthiĩte tũrũmanĩrĩire mũndũ wa mũico ũrarigirie gũka nĩ Njoki wa Mburu na Alice Njeri Waithĩra Mũithĩrania the Tans ithuothe twagucio na kũu nĩ aya no Loise Kim nĩ twarĩa mbũri nyingĩ mũno gwake tũgĩkatuĩka atĩ tũnjia kũgĩa mĩciĩ kũu na bara yako. This has been good people. I'm speaking this showing the people na our brothers and sisters na Gen Zs arĩa marokire thutha matirĩ maratumenya wega mandĩkaga ũrĩa tũgwĩkĩrĩte na tuma nao if they can do the history tũtũire nginya nĩ kũu igwa rũraya twanarara ũrĩrĩ ũmwe aini tatano gũtiramenya kana nĩ mwanake kana mũirĩtu no mũhĩirwo rumu ĩmwe kwa mũndũ ũmwe twanarara ũguo tũiganĩrĩire magũrũ nginya mũhaici mwe Sabina ũgokĩraga rũciinĩ ũkona nĩ Sabina ũkũigĩrĩire nĩ rũciinĩ Loise Kim nĩ maheni Kwa darasi ni mwana wa nyina Beni Githae kwanza huyo kwaja ona ni tugeni unajigua watu wakiali oro wake ni atoretie muno tondu ni kwa nito tukanire nake ni ndaumete darasi nake aumete Georgia nake Loise Arizona ni nacoke kuigwa ni kimono eri darasi kimenya mwathani Ngai kikirore andu aya na rĩu Beni Githae nĩ mũrika wakwa na nĩ cemani wakwa na twe arrangements na we are brothers true brothers tondu we can talk with him right now in my age ndigũcira kwĩ mũndũ ũngĩ wĩ muoyo tũngĩaria nake maũndũ serious na ndĩku nginya ba nyũmba ta mũthuri ũrĩa tondũ rĩa rika rĩmwe rĩega koguo nĩ tondũ na rĩu nĩngĩmũragia ngamũria gathabarĩ-inĩ kau kwarĩ ũhoro na kakanjũrio nawe ndũragia kwarĩ o ũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoragia tondũ kwa mratha mwecimu ene hĩndĩ wakĩragia maũndũ ma motarani hau nĩ ũngĩanga tũteithio ũrĩa tũgakĩrĩkia tondũ ũhoro ũcio ũkĩrĩ oho atĩ thĩinĩ ũkĩrĩ oho no mbara ĩrarũo na nĩ andũ aingĩ anini nĩ andũ mangĩkinywo hakuhĩ mbunge nuthu nĩ ũrĩkĩ wega tũgwĩka all the same time Sir James with your respect allow me to conclude and say Loise Kim onini ne wa ogima wakwa no tugata that is 1999 nĩrĩndaumire mũmto kwao she has always held me as a great sister maũndũ mokaga arĩa matũmaga inina atine tuthumbũrane na siasa-inĩ mũthĩ tũkwaga kwaranĩria rũciũ tuonane ũcio ti ũgima wa gũtarwo mũthĩ twagiri kana twage kwa ngiri hatirĩ kĩndũ tũrapoint the best thing is appointment is we can be a help for each other during the time of a need. That is it. So, arĩa me haha andũ marabarario nĩ Ngai tũgũthi maĩrutĩte na ithuĩ atĩ athuri tayo rona tũgĩtayo ndakĩgomo tũgĩtabeta magokani ona Mheshimiwa Sofinga nĩ andũ tũrerenĩte nĩ rika rĩrĩ na njoke njuge ũndũ ũmwe kũrĩ inyuĩ nĩgetha irĩtu aya makũhe ciugo icio nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩ above mĩaka 40 Mheshimiwa Mũratha gũtirĩ mũndũ wĩ above mĩaka 40 ũtarĩ na mũciari mũrwaru ndiga na mwanyita if you are above 40 years you have a dead parent or a sick parent gũtirĩ mũndũ na mĩaka 40 wĩna nyina wĩ thayũ either nĩ mũkuũ kana nĩ mũrwaru gũtirĩ wĩna ithe wĩ thayũ either nĩ mũrwaru kana ndarĩ ho mũikare mũĩ ũguo na mwanjĩrĩrie gũthaithana tondũ rika ritũ nĩ rĩrĩ rĩna maturity tondũ ithuĩ tũtingĩrũĩra mbara media-inĩ ithuĩ nĩ gũke haha heane ngiri heane ĩmwe tũtware Loise macakaya tuige guo tũmũtuthi mathiko ũrĩa mwathire Nyandarũa hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ithuĩ tũngĩka tũtingĩhota mbara ici cia anake media-inĩ tũtingĩhota wĩra ũrĩa ũrarutirwo nĩ anake Harambee Stars ithuĩ tũrorereire hau ona nĩ ndoĩ nĩ gũthaka ona ndoi president nĩ gũthaka tũtiakĩoĩ Harambee nĩa nĩ ndakorire andũ angĩ koguo no gũkwĩra atĩrĩrĩ just start knowing
start knowing that you are the team now. Ya dware ya gima maratigo. Neke fafa ni adiko newe oyo. Mami turamuthikirastia. Asheke ashiari thaici mocha leo tukaruta muthe kwena ndo atatu omwe tugathika ndeka twauma kwa Loise wito Friday tugathika mutumia mushika wito wa kuma America Colorado Tuesday turathika onge mamu wa Kenya mocha leo tondu ni mweke ni hakuhe kwa na I had so close experience na Professor Mugenda. So I know ni na fafa wa Loise yakwa dieliro ne modo kideliro ne do moshari ado akuma yira atodo ainine moika ine ne akwa na de wao genda ko kimenya what they are doing. So everything that happens is very painful, but ejino ituri neo moshari kirora ashiarire moshari tigiro ejino ejia about 40. Am I right? Professor, am I right? Ne go deliver bishop ejino ya about 40 50 bull akroma mwani murwaru eka odo eka shukari eka pressure hena kodo muthiaga he kodo mutwaranaga rekino gukorana watiganirio ni andu anyu nawe wina nyukwa we wiki nawe na thogo we wiki goda komo encourage na komwira eno niyo eji ya andu ari agima egotiga tonora me guturumirira ni a computer ma joku aguru umenye turututebera nawe wagutara na myake hakuhena nawe umenye andu aria maratigwo Loise ithui ni torora na ithui na twendane tondu ni nawe tukarora na thibitari ni nawe tugatora na thibitari ni nawe tukagira na moshari no ciana iria turarera ciothe irugendo-ini rukumbuka ciothe taru cirathira Moroko ate mathi mubira kicunje kitina coka kinene kiki Zanzibar kiko rita riu ni gwakwa ri na ndiroritie Sir James meke kiho iri ndona na tarariganirwo ri ndamurasa he miaka igakinya ciana ici turarera tigakorwo mucii kana eteriu tondu amwe ni njui gicunji kinene ni mwe gwakwa omothe if there is a silent home ni gwakwa tondu mugura mukuru ni athire uri hau muire tu acienda weta ututo mami university riu ni kideka gore. What was that? At the end of a quarter no bear way. Namuduri Wukana wiki. Leo hani atoko ekaneo, where the very mummy, Nanny go, to a day do it. Torana they do it. Totally Canada, Neria Tati Como, Neria Vimo, Nanore, Bobby, Natutica Coronari. Never, Navy. So if we are mature people, Coco to the Ayamaroka, I near Maraku, Marato, Maraki Mara, Pasta Mofia, Sir James, Mari, not a little more the Cacone, Coco Bishop play. They cannot have another time to talk so much that we have time show. Nay, but what I say is, in a common courage and a common that capacity, let us remain in this age. Will not help us. She goes to the Reverend Sir James. How can he carry haha? Okay, she not tolerate to Sherry. No, who no go the target. Todo Siana show you the Ketokota, Sitikama, Sitike Guirio, Sitirugaga, Shikoro di Muini, Gignajura Matikidodaka, Matudume Tiodoku Make Kaleu, Adosha no Makuhori. No makurutire guo no magogo dakire bisha no magukire kinya idadoko no magogo dakena AI no tutewe kodo tauma lewa shoro you no to nyidanire ha adwaitu na to edane tu. Can I finish by saying I would love to talk so much because I went home yesterday na dina hata kuwa na familia dina hata kuwa na Loise na ciana ciake ndo ni ara atakwa na Loise na rogamire na alimu na thikire mami ni taigo kana ikwedo oguo. I had my challenges talking at the Kuga, but sometimes my wife was there. I know I come to me on a ketado sometimes. And I had to offer myself and come to see you, Loise, and say thank you for the time. You have been good. May God help you. May God help you. May God be good. Togo to ile mweka kule yake. Togo wana kana kwene. Togo wana thiero raya okuagere ando bagi na nguo. Ngai witũ araguteithia
akuhe thayo na ciana ciaku tondu gukwirwo ni muciari I want to pray ni akone ndarira ndina miaka hakuhi 50 birthday yakwa ndekire thibitari mami hau I cried at the age of 50 kurira ta mwana I cried anytime I remember her Rada thire kwa president Uhuru Kenyatta toikaire nake ithueri kiria njirire president Kenyatta ni atiriri gutiri kindu kiruo gigathira ta macaka ya matithiraga na ndanjirire horo wa Kenyatta baba muthe ta president Kenyatta anjirire baba ngerora president Uhuru ogwo kenjate na ni baba ari ndari ariganira ngirwo president aranjira ki akijira tire I also mourn anjira atiriri I also mourn for the father wow we are tigiro na miaka 16 ni ile and now he became the president of the destiny nani akijira tirere riu ni guthie ugendo ro tigathira Loise na andũ arĩa angĩ matigĩtwo nĩ andũ ao haha kuwa ruo rũu nginya harĩa Ngai agaguteithia no gũtirĩ pole na haha hatirĩ pole kiugo kĩrĩa kĩarĩ kĩhana atĩrĩrĩ rwa mbara ĩyo ũmĩrĩria ruo nĩ ũkũmenyera nĩ ũgũikarania na ithuĩ niĩ ndirĩ kwanja rĩu wewe mwega mami hau akĩhunjia niĩ ndirĩ mami na maundu murao ndaciarĩtwo mwana wa baba ndiũĩ wega ndiũĩ nĩ nakũ no maundu ma Ngai rĩu no mũndũ no agĩikare ũrĩa kwagĩikara tondũ mũbira no wagĩthira harĩ ithe ti moroko ĩkĩinũki itihara mbere coke kwao rĩu tondũ haha tuone gwathio ũruguo ithe ti mũthuri ũyũ tũthikei Loise githĩ ti ũrĩre na ũrĩre biũ na tũrĩkere na tũkagiria rĩrĩ tondũ kwĩra mũndũ ndakarĩra kũmwĩra wagĩrĩirwo kwaga kũrĩra wĩcerebu no wenda kuga mbuga ndũkagirwo nĩ mũndũ kũmũni it is pain it is healing Ngai witũ nĩ arĩtũma tuonane nawe na twarie mo I will visit you I'm sure Bishop nĩ wahete wĩra mũhũthũ rĩu niĩ nĩ ngũhota kũgũcerera tũtindanie thutha ũyũ na Ngai akũhe thayũ njoku Amburu wĩra ũrĩa twagĩrĩirwo kũruta na twanaruta nĩ ũcio na kĩu nĩkĩo twarutana nawe tũtũirie wendo with this team na age itũ elder mũtigatũtige mũtikareke tondũ ũyũ rika rĩrĩ rĩage gũthondeka arĩa magatũtwara thibitarĩ Ben Githae ndagwĩtamenya nĩ thibitarĩ ndĩrathiĩ kana cindano waigua wamũmenya nĩ agwĩta ũmenye nĩ gwĩthũa waigua Loise Kim nĩ akorora ona mũndũ amenya nĩ mũrimũ ũrĩkũ mũndũ arona arauma saruni ũkona tarĩ wodi na uma gũthondekwo hau no mũndũ amenyagĩra nĩ gũthũkire atĩ wona mũbĩa auma kwenjwo no uma ndauma kũhũrwo tondũ ũrĩa hana tondũ kinya macini ikinyĩra mũngĩra mathũngũri tu hau nĩho rĩu tũrorete na maũndũ mũndũ aje kũremwo nĩ kũrekia ibuti gwake ndangĩrĩkia kwene ũrĩa arema mũciĩ wehorera tu na ndũgatire maũndũ maingĩ rĩu ibuti rĩa arema nyũmba eterera rĩu kuma hau yatigana kwene wanjia gũthiĩ kwene kwenda gwaku ndũrarĩkia ibuti hau nĩho tombagĩrĩria kuga rĩu tĩri ũcoke tĩri na hatirĩ ũndũ ũngĩ Ngai amũrathime. I just want to say thank you for listening to me. Thank you for the honors that you give me. All the years I have been served you. Kumade mwinjilisti hendo dare kwa Loise Kim. Ginya thaici. Loise na your family. Kotoma dore gromo muto. Support ya kwanyu. You know wanjohe ari munene wa kanitha gwakwa. You know I can say we guciarwo kwanyu nĩ kwega ndarora rũgano-inĩ ndona rĩrĩa baba wanyu ahikanagia hĩndĩ ĩyo narĩo ndaiguaga atĩ Kenya kwĩ mũndũ wĩtagwo mũthee Jomo Kenyatta nĩrĩo nderagwo atĩ nĩ kwarĩ baitha ĩgacoka kũigua arĩ kuo hĩndĩ ĩyo 1982 nĩrĩo ndanjire kũmenya maũndũ biũ ndanyua iria rĩa Nyayo ngĩigua rĩna cama kwĩrĩa ng'ombe rĩu rĩ maũndũ maya tũgũthiĩ ũguo nĩgetha ndĩkie ngarũia rĩ tondũ nĩ tũraugire tuoka memory na nĩ tũrute indo icio rĩ jitekeriai na wendo mwingi because what I do is to say this and I speak this airetu aya rĩbũrũ nĩ mekũgweta these girls, these small girls and beautiful girls in the field reka rũtuĩke gĩcunjĩ harĩ family yanyu harĩ kanitha wanyu na harĩ andũ aingĩ othe arĩa marĩ ruo-inĩ rũrũ I promise you my love and my family is going to be with you now may God bless you. Keep the beauty, keep the heart. Mourning has no end. You know, jira waigira diumagwo. Sir James niyo uguo. Waigira macakaya bakwithia gutiumagwo riu no waigira guko ni kumenyera na kumagiriria ria angi. Girls, please do it for me, for her. Hede matakufu nyanyitirwo nĩ kĩeha kinene